Mugo-inĩ Murang'a nyimbo ici rĩ kwanza ugwetete mugo-iri uguo ki njiguaga feeling kehoka rĩ twathiaga kũu tũkareigua mugo-iri kwao wa cucu kiuma Kenya nĩ Murang'a oh good kumĩte na kũu nĩ cucu wa kwĩringĩrĩria ndabuataga ihĩ iria twathakaga nacio rĩu cucu wanyu ti cucu wanyu okay rĩu tũgĩthiĩ kũrĩigua rĩ ũthiaga kuna kĩgwa rĩu igwa imwe ciĩwana handũ hakiunĩke rĩ gĩkegonya gĩkehia iru rĩkagĩa cama rĩu nĩ iru rĩna cona iru aya reke tũingĩre maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire witũ mũthuri wa gũtĩka ti Wachira wa Kĩboi nĩ arĩkĩtie gũkinya na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraugire tũkwenda gũkorwo tũkĩrora na tũcokie ciũria iria nyingĩ twamũkĩrĩte tondũ twĩna ciũria nyingĩ mũno twamũkĩrĩte namba-inĩ itũ ya 20014 na no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria kĩũria gĩaku tũrie kaũndũ karĩa ũngĩenda gũkorwo gĩtaũkwo especially ndeto tũrarĩkirie irua nĩ ndĩrona no kũrĩ andũ maroria ciũria icio maũndũ megiĩ ũgũrani na maũndũ ma ũthoni no maũndũ mangĩ makoretwo makĩũrĩrio ciũria no maũndũ maya mene matwaranaga irua nĩ rĩa mĩeri ĩno ya Dithemba andũ aingĩ nĩ marendaga gũthiĩ magongona ta maya ma ũthoni na ũhoro wa gũtinia kĩande mahinda-inĩ ta maya ma Dithemba nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa magongona maingĩ koguo kĩũria ũngĩgĩkorwo nakĩo namba itũ nĩ 20014 na tũtakinyĩte hau na ihenya Agripest kuma gwa Kapi ĩno nĩ ndawa ĩhotanĩire guoka nĩ kũhũrana na tũtambi na tũrũgi no wamũkĩre mataro megiĩ Agripest kũgerera Kapi hotline number ĩrĩa nĩ 0116333222 mataro ta makũrĩa ũngĩmĩona mataro ta megiĩ thogora wayo na nĩ ngũka o rĩngĩ nĩgetha ngũrie kĩũria ndoria kĩũria andũ 10 nĩ ngũgĩkorwo ngĩmanengereria andũ 10 mbere arĩa megũcoka macoketie anja kũmanengereria mililita igana rĩmwe cia ndawa ĩno ya Agripest ndawa njega ya kũhũrana na tũtambi no ririkane hotline number yao o rĩngĩ nĩ 0116333222 haya reke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũkĩambe tũgĩkũgeithie na nĩ ndakena mũno mũthuri ti Wachira wa Kĩboi ũkuona ũkĩrĩ thayũ kuma kwĩrĩgana kiumia kĩhĩtũku na ndona Ngai nĩ agũkũmenyereire tondũ gũkĩtigana na kuonana kaũndũ kau to kaũndũ kahũthũ no kaũndũ ka Jehova ĩni no ũira ũcio tũtũhe ũtwĩre atĩ wĩ thayũ mageithĩke mũno ĩni athikĩrĩria na eroreri njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathingia wa mbere ya cairi kana rĩrĩa mainaga na gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ gatũra kanini getagwo Mũkarara rĩu na ngĩrĩ mũikari wa Rũirũ na Rũirũ no kwega nĩkuo ndauma na andũ othe arĩa twatigana nao na mũno hwaĩ twarĩ na athuri aingĩ mũno marĩa matũthikagĩrĩria rĩu marĩ gũnyora mandirikanagia na nĩ ngoria gĩakwa rĩgathikĩrĩria metongoretio nĩ Awakaba wa Ngũkũ Awakaba nĩ njĩra mũno bypass comrade ĩtongoretio nĩ Njoroge wa Thenge Irũngũ wa Kĩrere nĩ athuri tũciraga na mũno na mũthuri ũyũ tũkĩgoci nĩ akũhũrire rũciũ na ngeithi ciakwa cia ikinya na ndacikinya mũno mũthuri ti Kĩgoci wa Imeri thengio mũndũ ũgĩtwo Chance Aluminium Gĩkomba nĩ akũtũmanĩte ngeithi othe mageithĩke na angĩ aingĩ itangĩhota kũririkana Mũkarara nĩ kũrĩ Mũkarara ya Murang'a mĩkara nĩ mĩingĩ mĩkara nĩ mĩingĩ ũngĩthiĩ na gũkũ rũgĩtagwo Kĩaburia Ngariabu na gũkũ ngĩthiĩ Kĩanyaga Ngiriabu he Mũkarara wĩna hau he Mũkarara wĩ hau ũngĩthiĩ gwitũ Tetu kwĩ Mũkarara ũngĩthiĩ Kangema kwĩ Mũkarara na kana kũrĩ ũngĩ ndiramenya ũkĩrĩ mĩkarara ĩkĩrĩ mĩingĩ rĩta kũndũ gwĩtagwo Gatĩ igũrũ ndũngĩmenya nĩ gakũ nwambe ũrie kahorari ũrie nĩ Gatĩ igũrũ na hakanyonyo harĩ Gatĩ igũrũ na ũgĩthiĩ Kamba ũngĩthiĩ Gatĩ igũrũ harĩa Murang'a ũingĩrĩire harĩa Murang'a haraborithi rũgama harĩa thutha ũingĩre ũguo ũgũthiĩ Gatĩ igũrũ ũguo nĩ tũingĩ tũtĩ nĩ tũingĩ kana harĩa andũ metaga handũ makutano wahota gũcemania makutano ma Sagana na mũgũthiĩ makutano ma Thayũ werwo makutano rĩ kana kĩnamba rĩ ũkamba kũria kana karandi rĩ ũkoria nĩ kaha karandi aka kahũthĩkaga nĩ mũico-inĩ wa mũtitũ rĩ kumĩra na gũkũ gwetagwo reserve rĩ mũico wa mũtitũ rĩ gwetagwo karandi
maita maingĩ nĩguo metaga karandi atĩ wara karandi nĩ waikaraga thigari hau ũgakora mũico wa mũtitũ na andũ he karandi. Haya, thengio, reke twambĩrĩrie na gũcokia o thimo cigana ũna tũgĩcoke tũingĩrĩre ndeto ya ũndũire witũ, na kwĩna thimo nyingĩ mũno tũtũrĩtio tũtihota gũcokia ciothe. Imwe nĩ hũthahũthũ tondũ ndĩrona mũndũ akiuga ũhoro wa ndore imbagio nĩ gĩtĩ, ngwĩciria ĩyo nĩ thimo hũthũ. No irauga ũguo akĩrĩ o ũguo ĩroiga atĩ ndore imbagio nĩ gĩtĩ. Mũndũ aikarĩire gĩtĩ kĩa nja kĩa mũbomu rĩ no igue tarĩ loud speaker amplifier kwĩra amplifier no nĩ kũrarikana ũngĩkorwo ningĩ aikarĩire ta kĩa mbunge rĩ nĩ kwarikana kĩrari horo wake kĩa mbunge gĩtingĩkorwo na thĩna mũingĩ. Kĩa mbunge no kĩhorerie maũndũ ikara ta nyũmba ĩna resistant ya sound proof ona ici cia studio ikorwo na sound proof kana wĩkarĩre kĩa mũbaino wĩka maũndũ matarĩ ĩtagwo atĩa mũbacũra wĩka maũndũ matarĩ monekana. Haya, reke tũgĩthiĩ thimo nyingĩ na imwe rĩ imwe reke nĩ ngũria tu we waigua itingĩcokeka rĩ we nĩ wagũtwĩra tondũ he thimo ingĩũria rĩngĩ wĩigua itingĩcokeka kũringana na ĩno nĩ platform ĩhana atĩa. No rĩu rĩ andũ magĩkoretwo makĩnyandĩkĩra makanjĩra thimo ici tũrie na ndoiga ũguo tondũ he thimo yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũrigia nakĩo rĩ no acokagia nguo rĩu we nĩ thimo by the way nĩ thimo mũrigia nakĩo no acokagia nguo rĩu nĩ kwamakwo rĩu andũ manyitĩte kanua kũrĩa wanyihanyihia na no ti kuga ũru ti kuga ũru aca ti kuga ũru nĩ meciria ma mũndũ mahana ũguo nĩ andũ mathũkirie ũhoro ũcio. Waigua kĩo rĩ nĩ ndiũĩ kĩo andũ manyitaga ndĩ atĩa kũrerwo no ndinanyita wega waigua kĩo nĩ ũkanyita meciria ma mũndũ magatengera mwena ũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũrigia nakĩo rĩ no acokagia nguo no reke theria haha mũndũ ũgũkua rĩ mũndũ ũgũkua nĩ kĩimba nĩ kĩimba kĩo nĩ kĩimba mũndũ ũgũkua ikagia thari tiguo agĩikia thari agaikia thari akehumbũrania ũrĩa akoragwo mũndũ akoragwo ehumbĩrĩte nguo nĩgetha akĩhumbĩre njaga yake agĩkua ndaririkanaga tondũ nĩ agũikia thari akenyaguta ageka atĩa na agagĩcoka agĩkua. We nĩwe uma ho koguo nĩwe mwarigia na kĩimba gĩkĩ we mwarigia na kĩimba gĩkĩ rĩ no nginya ũcokie nguo tondũ ndũngĩtana andũ moke hana ũguo nĩ ũgũkorera rĩngĩ kumana ciana nĩ gũcokera mũndũ ũyũ nguo koguo mũrigia na kĩimba nĩ gũcokagia nguo. Nĩ ndanyita rĩu arahathũkagĩra nĩ tondũ ũndũ ũrauga kĩimba wauga mũrigia nakĩo nĩ gũcokagia nguo rĩu andũ makanyita ũguo ũngĩ ĩkahauma mũndũ ũngĩ uma ũndũ ũngĩ hacoka hoka ũngĩ hagĩa we nĩwe warigia rĩu atĩ we ũgĩcokia nĩwe tondũ ũrigĩtie. Ũcio nĩguo ũgwati wa gũtaũrĩrwo thimũ nĩ arevi rĩu mangĩgũtaũrĩra ũndũ rĩ nĩ ũkũhĩngĩcana ona nĩ gwĩtigĩra mũno no nĩguo kwĩragwo atĩ mũrigia nakĩo ndagaga nĩ acokagia nguo na mũikarania na kĩimba rĩ ndagaga maithori ũguo aracokia nguo o akĩrĩraga makiuma na mũndũ ũyũ haha aracokia o akĩrĩraga maitho make tondũ nĩwe wĩna kĩimba ũcio ũtarĩ hau ndararĩra ona rĩrĩa rĩrwo rĩ atĩ ng'ania nĩ akua rĩ ndarĩ maka mũno ta ũrĩa ũyũ amakire tondũ auga akiuga niĩ tondũ nyuma hau ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ niĩ tondũ nyuma hau agĩtuĩkana ũkaigua akĩaria maũndũ ma mũthemba ũcio nĩguo na no wega thimũ ĩno tũtarĩrie hihi hanini ĩroiga ũguo tondũ mũgĩkũyũ wa tene ndagĩkĩraga mĩbuto ĩno ya rĩu ekĩraga njũa nĩ njũa koguo hĩndĩ ĩno araikia thari rĩ nĩ areũnũra ndakĩgũthire njũa ndĩkĩgũthirwo iteke yathio manjarara nĩ gũthiĩ mũno tondũ menya na nĩ rũmũ ũguo no rũikare ũguo ndwĩ rũhana ibati tondũ nĩ rwatandukagwo na maguta nĩ ũkahorahora no rũrĩ ũma rũtingĩhora ta nguo ya matirio koguo nĩ kĩarerwo atĩrĩrĩ mũrigia na kĩimba kĩu rĩ nĩ arĩgĩcokia nguo. Haya, reke tũbe tũtithie na we ũkoretwo ũgĩtaũra thimũ ĩyo ũrĩa gũtarĩ na mũno mũno arĩu na mũno arevi me bypass na kũrĩa agĩcoke bypass ũgĩkora agĩcoke agĩtarĩria mũno
bas riu ndeto niwe na nitugwicokeria thutha ndagika imwe ai wawanja ino ma biacara mundu no kwendia rendia na orders nyingi na gutiri kindu iracokia wanjeri kayo toe thiri avenues marateithĩrĩria biacara ta ici citũ agrovet traders processors na distributors mundu akamũkĩra mbeca cia naihenya nĩguo gũkũria biacara wina ma angĩkorwo nĩ ũrendia mbegũ cia kũhanda fertilizer irio cia mahiũ avenues ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku ĩgũteithagia kũrestock ihenya o ũrĩa kwahoteka ũrabatara gũkorwo wĩkarĩte biacara-inĩ yaku kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkorwo na net income ya ciringi 300,000 o mweri na ũkorwo na bank statement na county permit kuhoro makeria hinya *789*89# kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ 0795021243 avenues pamoja kusukuma biashara mbele tikafagara Mira ni mutu nakoro tikafagara ona kabotho ni ucio gikue halo taturete ni kamera ya ngano na ya ngima teke kabotho ni ucio kue aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu na usinikoseshe tena ugali sasa ni kabagara etia kabagara nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 27 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe twĩre wĩtagwo atĩa driving ũthomeire kũ Njĩtagwo Moses Wathu wa Chikona Keiro. Driving niĩ njĩkĩire thukuru wa Petans Driving School Nanyuki. Tarĩria maingĩ megiĩ Petans Driving School. Petans Driving School no nyambe njuge ũndũ wa mbere to driving mathomithagia nĩ makoragwo na kĩndũ twĩtaga defensive driving. Ũguni wa Petans Driving School. Defensive driving no njuge nĩ ndwarĩte handũ hanene. Ndeto ĩkirĩire hau. Oka Nanyuki KFA Building, Makutano, Maua, Ngobo, Chuka, Embu, Hakuina Sidian Bank, Mwea, Kagio, Thimone 0721328383. Karibu na mitambo ya Kameme FM na ndero kugeithie ni Jaxijo. Jaxijo Jaxijo ni muini. Winaga na ngene yacie hocia mwanya. Ndurata kwa muno. Olata lonka kumira muno ri. No twachera gala korogo. Okay. Jaxijo la halo banyi neire. Good. Nagitwikire jata nene muno ya wini. Ninyonaga etitwo igogono ri okaga. Haya. Jamura ngali. Akinira mundu ri twende de nyorori amuanire akujogo dai kiumaga mburi kieremia niguo gitu giki kiumaga mburi kieremia niguo Riu kira gituma confusion ni no ge ora ugire platform no amenyererwo ri ni ati gutaurirwo thimu ni ari uri kala andu marenda uigwa marenda kuga ri ni makwira uru no igwa marauga kiumaga mburi kieremia na riu ugicokorire kana ati ni twendagia atimia itu mburi ri collection maita maingi mundu agatwara mwana ucio okay ito atimia itu mama mburi no tiguo kurerwo atiriri githakari kiumaga mburi kieremia tondu githaka giki nĩ mawĩra ithaka nene na nyingĩ ciana ciaku ithire ciathiĩ na gũkũ nacio ciongerera iria ingĩ rĩu haha watigwo rĩ ũkarigwo gĩthaka gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ rĩ ngũtigwo nakĩo gĩothe kĩa wĩra ũrĩkũ na tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ na mbia rĩ akanyita gĩthaka kĩrĩa agakineana akanengerwo mbũri ũguo we agakorwo na mbũri gĩthaka agakĩneana tondũ nĩ kĩeremia kwĩremia nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩa kũnogia nĩ kĩingĩ mũno kĩndũ gĩkĩ ona ngari mũndũ arĩ na ngari nyingĩ thĩ ndũkiugaga ĩno nĩ anogia nĩ ngũmĩendia kenyendia no ndigwo na ici ũguo kauga gĩthaka kiumaga mbũri kĩeremia tondũ kĩngĩremia ndũngĩgĩtinda na kĩoro haha noguo nĩ akarara endia mbũri akĩendia gĩthaka ongererwo mbũri we nakĩo gĩthaka neana nĩ ndamenyita no kwĩragwo thundo ya kahĩĩ nĩguo ti ya mũrigono nĩ ũguo nĩ kahĩĩ kahĩĩ rĩ
riu no kumwe karakuhiririo la kurerwo tondu kahiri gatikihana kairetu riu thi ndwakinyitwo ria ndoiga kahina gakihana kairetu riu thundo yako ri nengikoragwo iri murigono-ini ri murigono ni ihutire ho agiokwera riu tutari murigono ni mutu murigono ni mutu wiho ukoragwo kuria kwa heho na ndirakwira korwo guku ungamba batana hari muru ni miona maingi muno mutu uriho mirigono yo ni mingi muno uruta ihutire ana ta mutharaba le kamera teo na kage ritagwo murigono ihutire ni ithangu riaramu muno na riri thundo nyingi muno kuri ndira rithondekete ngarike TikTok ni yakwa riri tuthundo tuingi muno na no rigukirwara na gutie murigono utae thundo icio no ri tuthundo tunini tuna tungi tutungu thundo icio ithangu rikagia thundo icio ni muri giaga rikarwa ni muri giaga tondu ringi kihuro ndawa ndigwicira no rigie thundo icio thundo yo ndiri kindu gateithia mundu nakio ona atia ona yatura no kumariko marithire tondu tikiri handu rika fertilize kindu no kumariko moroguo no yakahiri thundo ri arikio turamaruithia ri ndungimiringithania na ya murigono tondu ino ni koima kindu ino kahi gaka na thundo yako ni gagatuteithia undu miaka iriho no tukagia kindu tukagia ruciaro tondu thundo ya kahi ya murigono no ya murigono ni rikare uguo riume ritwarwo mwaki-ini kana ritwarwo na kuria rigutwarwo no kahi ona gikanini ate ni kamenyererwo riri ni ithaga twamenyerera haha tondu miaka iguka tugakorwo na muthuri wina family na ona no kogakorwo na ruciaro runene muno tondu gakahikia atumia na mathereme muno na ciana tugakiuga na kai kweli na riguo kale kanini ria wakonaga tondu kweli thundo ya kahi ti ya murigono kaundu kanyitithania na kara kangi kauga atiriri na ni magutire muthuri gaci Gikuyu-ini ri gutire muthuri gaci na gutire njamba gaci tondu wahota kuona muthuri ni munini tu mwiri na no kanini muthuri uyu na ndungiuga ni waitha wa andu aria tondu mukaiga na ndigithu ni ndigithu mukaiga na ndigithu igutunguha na kuneneha na atia no muthuri wake ni munini muno no kai niwe mwene ciana iria kweli ore gukwiragwo thundo ya kahitia murigono na kweli gutire muthuri gaci no wakiona ati uria kweli niwe mwene mukorea niwe munini muno no niwe uri na kiburu kiria kiigana kurema na muka wake niro uri haria ndauga igana ndigithu no ame ndigithu ndi gatungu gatigithu la kangegwa ni gukira ni hinya uguithia ndigithu thi uguo kumiukiria ri ni kawira tondu ni nini muno na ni joka na ni jarie ndauga gagekindira na indo ciothe iria kuma guoko kuguru na kiongo irio handu hamwe ndigithu-ini iria atira tekindu gihatari hau no na ugaigana gutire njamba kana gutire muthuri gaci haya reke tucokie gwiciria thimu ingi ta igiri nigetha tuthie maundu mangi twatigirie maingi na nä tå igä atiriri atä kanyaga tune ri tukiuga tugwacokio muthi nä mwamukanĩrio watigitie ngäarä harä a maugaga atiriri ndagå thaitha ndeka atä ndagå thaitha ndakuonga yarä thimo one thimo ti thimo nä uge actually no tå gå cokia ndeke tambie lo wanjåria kanyaga tune nä mwamukanĩro na ti kanya nä kauga gatune nä woragetwo guo nä kauiga gatune nä mwamukanĩro no ũmenye kauga rĩ nä kaihũri karĩ ho kauga gakũihũrĩra andũ na kauga gaka rĩ karerwo nĩ gatune nĩkĩ mbere mbere turutie ho karamba gũtuneha nĩkĩ nĩ tondũ mwana wothe aciarwo rĩ nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo ndiũka gwaku no arutire rĩa gũtũnga mwana na igongona mbũri mwana aciarwo nĩ thĩnjagwo ĩgetwo ngoima ya ngoi na ĩgacoka ĩgetwo ya gũtũnga mwana o mbũri ĩno
nigetha rutwo rwa rume ngoi ya gutumira mwana ya kumukua na rume gutunga mwana nigetha muthuri angikorwo tiwe warithia wa mwana uyu ri riri hathinjwo mburi ri ahana ta muciara na mburi tondu ndenda gukiuria muka kweli no nie biu haha niguo ndungimuria mukurehe hena iguru muno ni gukuya kora ndukanjuria uguo riu hakiri DNA na riu gutiari DNA icio na ona ti abata gikuyu-ini koguo kauga karia ri niko karirathirwo thakame kauga karia ngoimetana thakame yaitĩka thĩ ũguo kaigwo ho gatate thakame ĩrĩa kambe gatunehe kauga karia ndũĩ gakiuma ka white tondũ gatirĩ karuta wĩra rĩngĩ nĩ kerũ gagatuneha na wathuri arĩa magũkĩte kũrigicĩria haha igongona rĩrĩ kĩruto rĩa gũtũnga mwana a ithe mũnyinyi a ithe mũkũrũ tondũ gĩkũyũ gĩtiamenaine rĩ kauga karia nĩ karia ũyũ thakame ĩno nĩ athuri aya othe manyitane nako ũguo nĩ kwamũkanĩria mamũkanĩirie atĩ tũreka gĩko kĩmwe kauga nĩ gatuneha na ithuothe nĩ twamũkanĩria atĩ twanyitanĩra tũtũnge mwana ũyũ na kauga na ngoima ĩno nako kauga gaka gatune o mũndũ othe nĩ arĩhutania na thakame ĩrĩa ũguo nĩ kwamũkanĩra na gacoke koywo thakame ĩno mbere ya kũrĩa gathiĩ kahutithio mwana haha ũguo mĩromo gathakame karĩa ũguo tũtuĩke ngoima ĩno yuma ya mwana ũyũ ya gũtũnga mwana ũyũ na nĩkĩo twauga nĩ mwamũkanĩro tondũ ithuothe twamũkanĩirie na twarĩkanĩra nĩ gũtũnga mwana thakame ĩyo yathiĩ yahutia mwana kũrĩa nyũmba na ĩrĩhutithio nĩ nyina mwana ũcio atuĩke nĩ arĩa na rĩu gwĩtuĩke ithuĩ nĩ twatũnga mwana ũyũ na mũnyaka tũmũtũrie thĩ ĩno na mũnyaka na mũndũ ũtekĩte ũguo rĩ athiĩ athĩnjĩre mwana ũrĩa waciarwo na nĩ ngoima ĩtagwo ngoima ya ngoi na akorwo nĩ kairĩtu ĩthĩnjagwo thikũ ya kana na akorwo nĩ kahĩ ĩthĩnjagwo thikũ ya gatano ta ngemi na ruo rũcuthĩ rwayo rĩ rũcuthĩ nĩ nyama ĩrĩa ĩ mũgongo wega kuga rũcuthĩ nĩ nyama ya mũgongo ĩtondũ andũ no maheane ndeto ingĩ nyama ĩno yumaga mũgongo kuma na haha rĩ gũgĩkorwo na harĩa kĩthithĩ-inĩ kana gĩthuru-inĩ rĩ hau ũguo rĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo nyama ya rũcuthĩ ĩyo nayo ĩcamũkio camũkĩrio mũtumia nĩgetha nake anyue thubu na rĩkĩo kuma na nyũngũ ĩkũmũcamũkĩria nĩgetha narĩo iria rĩ rĩite nĩ ũndũ wa rũcuthĩ rũrĩa nĩ spinal cord no rĩrũkĩrĩ nyama ingĩ njararie rwacamũkio mahĩndĩ maruo rĩ makĩnyuo thubu nĩ mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ tondũ no marĩkĩnyua rĩ matigae gũteo moywo nĩ mũtumia ndiũ kana makũhota andũ arĩu no ndĩrauga nĩ ũrĩa kwarĩ mahĩndĩ macio moyagwo magaikio rungu rwa rĩrĩ magetererwo makabuthĩra harĩa nĩgetha nacio indo iria ciũkaga kũu ciĩtagwo mbĩa cia mĩahuha-inĩ mĩahuha nĩ irima no menya kwĩ mwahuha na mũthongorima cia mwahuha nĩ irĩkĩingĩria na kũu ikĩrĩaga nĩ magathirĩra harĩa nĩgetha ndũkae gũte ũtuĩke nĩ wate mwana tondũ mwana ũyũ nake agĩthiĩ thikũ ingĩ igĩrĩ nĩ agũtuĩka rũrĩra na ruo rũrĩra rũkamũkĩrio nĩ mũtumia ũrĩa rũkoywo rũgatwarwo harĩa hetagwo mwĩtiro naguo nĩ haha kĩongo-inĩ rũgakĩigwo hau na hau rungu rwa ndarwa iria gũkomeire rũrĩra rũrũ rwa mwana ti rũteo mũgũnda aca rũtitheagwo rũrĩra reke ngwĩre na niĩ ndĩ wa kĩũndũ mana ndĩ wa kĩũndũ kuma tene niĩ ndiateire cia ciana ciakwa ndacigire handũ nyina acigire handũ ngĩmĩra ndũgate irĩ na gapegi ndũĩ nĩ harĩ gapegi nĩ gaka koima thibitarĩ bandũ wa kĩũndũ ngĩre nyina ndũgate ici we iga handũ akĩiga na tũtiũĩ kwanja njokire gũthiĩ na ndioĩ ũguo mĩaka ĩyo no nĩ atĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ Ngai nĩawĩkĩraga ũguo ndacokire gũkora ndiatete no nĩ atĩrĩrĩ ndwagĩrĩire gũte tondũ gũte tugaga nĩ gũte mwana na rwagĩrĩire rũikara hau nginya rũkebuthĩra harĩa niĩ rĩu andũ nĩ magĩa ciũria nyingĩ niĩ ndinakwĩra ũkaige ndakwĩra ũrĩa gĩkũyũ gĩakaga ũkaugaga mwĩtiro tũgũtũra tũnyitaine na mwana ũyũ wakwa na rũthĩa rũrũ rwakwa na meciria ma mwana ũyũ wakwa na ndarĩ hĩndĩ akanyuma kĩongo nĩkĩo waiga rũrĩra harĩa gatikũnunga rũrĩra rũranunga nako magataki onora kari kanini kawaje mwanangu wa mujo kale wale tondũ wanjuria tũrĩ mũkũrũ mũno gatingĩnunga kanyiaga biũ
kanya piu gatu ko gakara gakaiga na hali omo gagaikara hau mugatura muthikaniririe na mwana na kinu gitumaga mone mutumia ona umagara mwana umagara ni igwa akimuhurira thimu akamuria uniki kiratuma nyone ta wi murwaru ko taraigua wega ukamera mami no wiki no ndiraturago no le ndirahonire nikio ngo kirandiri turundaire ngigwiciria thiko ici thatu ndina kuhurira kumaira ni rurira ruria kunyitana na mwana ni tondu wa rurira rura rukiige twara mitwaini nguthikagiririe ngwiciragie na tutule tunyitaine na reke andu matacokagiria aciari ao ni guthikandiriria na kwendana yeri he kindu kingi njuga andu makiuga makaiga ati thigira wakwa thikitwo kuna mundu ndari thigira kana ni andu makiuga uguo nigetha andu manyite gutire mundu uri thigira nyamu cia githaka nicio iri thigira mundu ari njogu mundu ni njogu akoragwo nayo ya mwana itagwo njogu ya mwana iri nyitithanitie mwana na nyina no thigira no wa nyamu no riu ri nigetha andu manyite tondu andu matikuma matiranyita ri mwamera thigira rigo wakuigwa naguo no thigira mbere nyambe njuge thigira muciarithania abatie kuoya tondu ni atuciarithania magiciarithanagia akanyita thigira uria tuthigira no ni njogu agathiururuka nayo mwena wa urio wa nyumba agathie na haria githaka-ini handu haraihu muno agetha ihuti ria muthako ngwiraga ithako niriri igongona ikari muno agaritura karima akaroria njogu haria harengwo mwana na nyina akaroria na iguru agatura karima akaharukia uguo akaroria na iguru akaiga thi wega gwaituika ndinate njogu ya mwana no ni kuiga ndaiga kuria gathiri ndarenda kumenya no thutha wa ihinda riganura tuyate twamigirira nginya ithakwa ria igongona no menye ona mwana giciaro kuria nyumba ni kuma na mahuti ma miondwe na ni kuma na mahuti ma mathakwa ma kuigetwo iciariro-ini umenye gutiari thibunji gutiari bamba cia kunyua thakame macio nimo maigagwo haria koguo gakaigwo haria mwana ndaguteo ti guthi kwathikagwo ni kuigwo waigagwo haria okay sawa ke tugitithie hanini na kungikorwo hari kana gakwiriire haria iciariro-ini ona kuri gakarigitwo nayo ino njogu ino gagathi gakaiganirio naho na haria muciarithania ndarekaga mwana onwo ni nyina ucio warikia gukua koguo ndamuonaga aca ndamuonaga arikia gukua o uguo guikaire rute-ini akumutiga oro uguo aneheria muciarithania ni kurihwo arihagwo ni aririhwo na marigo tibia muciarithania arihagwo na indo ta marigo akarihwo na marigo me miaho mingi kwi mwaho wa ngona wa ndinda kandinda ni kanini ni karakena guku thi ngone na guku rugongo akarengerwo ngo miaho iganona kanengerwo indo iria ingĩ ciuma kũu ta indo cia manja rĩ nĩ kuma mbembe cia morago iria ciĩtagwo cia manja rĩu andũ nĩ makũmenya manja mbembe tuohithanagia metagwo manja sito tucitaga kuoha manja ndacio ini igakũndekanio igacurio nigetha ciume na itogererwo ikahandwo hihi na itogererwo gutogererwo ni igatuniha nigetha itunihe cimere bacteria kana bucha ndingĩtũra mbembe ina mũrarĩ to nĩ itogereirwo harĩa manja-inĩ kuoha manja kũrĩa rĩ muciarithania nĩ arĩohorerwo ciganona na marigũ marĩa na kũrĩa kwĩ ndũ marangwaci akanengerwo nigetha gatuĩka mũndũ ũcio nerwo tondũ wĩtagwo ũtungata ndwĩtagwo kũrĩhania ti ũhoro wa kũrĩhania aca wĩtagwo ũtungata tondũ nĩ kwenda kuga mũndũ ndegũkĩhara mũno angĩkorwo gũtirĩ no mbembe araneo aca no arĩrĩa tondũ nake rĩu tũrutaga wĩra tũrĩ na rĩu mũndũ nĩarengerwo na ona icia nĩo ti akarĩ akahande okay Ketotithio hanini ino ni mitambo ya Kameme FM turathi na mbere na gukuhe ndeto cia kirira na unduire witu. Thank you so much ino kwa hamwe na ithuĩ rucini ruru yenda gukwira uhoro wa kambuni ino yetagwo Fahari Homes na kambuni ino ni kambuni ikoretwo igika maundu ma magegania muno yendetie migunda na nimendetie miaka maingi no matiikaga maundu oguo kiunduire kiundutho mekaga maundu na muvango wa mbere ukikaigwa kambuni ya Fahari Homes ni renda gugwitira mugunda ukamenya acio ni andu mambite gwika maundu manene muno matiambaga gugwitira
nĩ makorwo na mũgũnda na magaikara naguo nĩgetha mambe marĩkie maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. Ũndũ wa mbere mabatiĩ gũkorwo magĩka na nĩ mekaga matanagwĩtĩra mũgũnda nĩ gwĩka value addition, magatema bara wega, magacoka makairiga kũndũ kũrĩa guothe magũtwaraga makoragwo mairigĩte, magacoka magatigĩrĩra maĩ me kũu, thitima ĩ kũu, maũndũ marĩa mothe ũngĩenda matingĩgũtwara kũndũ maũndũ maya matarĩkĩtie gũkinya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa maragwĩtĩra mũgũnda ũmenye nĩ marĩkĩtie ona kũgayania mũgũnda ũcio, na no ũndũ ũngĩ wa bata atĩ nĩ marĩkanĩtie na mwene mũgũnda. Aya matikwĩraga Ngai hĩ ũkanga twĩke atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa magwĩtĩra mũgũnda marĩkanĩtie na mwene na title ĩrĩtwa-inĩ rĩao, koguo ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda nao ndũkaigue na wasiwasi, na nĩkĩo magwĩtaga wabici, magakwĩra ũka tũikare thĩ wabici twarie nĩgetha tuonane ũmenye nĩ ũrakwenderia mũgũnda, na ningĩ wone maratathi mothe, wone mabu, kĩrĩa gĩothe gĩbatarainie wone nĩgetha ũmenye nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũragũra. Rĩu mena mĩgũnda kũndũ kũingĩ, na haha Makutano ma Sagana oro haha Makutano mena mũgũnda mareta Achievers Gardens, project ya 50 by 100 o kilomita 1.5 kuma shopping center nene ĩtagwo ya PI. Mũgũnda ũyũ wĩ mita 600 kuma barabara-inĩ ya rami. Gũkũ nĩ kũndũ kwega biũ o haha Makutano maya ma Sagana. Nĩ ũĩ barabara ĩyo nĩ thondeke, nĩ barabara o njarie wega, ona gũtirĩ hĩndĩ kũrĩkoragwo na jamu kũndũ kũu. Gũkũ nĩ kũndũ ona ũngĩthiĩ ũkarutaga wĩra waku wa biacara, kũndũ ta Thika, kũndũ ta Nairobi, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ makinyĩtie maĩ na thitima ciĩ gũkũ. Gũkũ nĩ kũndũ gwakĩtwo mũno, ona we ũngĩkwenda gũthiĩ gwaka no ũthiĩ wakĩte, no angĩkorwo ndũrĩ na mbia cia gwaka no ũkĩambĩrĩrie kũrĩma kahora kahora o ũgĩcokanagĩrĩria mbeca. Nĩ matemete bara cia thĩinĩ wega, ona kanitha ndũrĩthiaga haraya tondũ gũkũ hau hakuhĩ hena kanitha, hau Kĩandanda hena borithi, kũndũ ũngĩthiĩ wambĩrĩirie mwako. Ũrendetio ciringi 599 na nĩ ũrerwo ona to nginya ũgĩkorwo na mbia icio ciothe. Angĩkorwo nĩ ũraigua mbeca ndũngĩkĩona ciothe, marĩrie ũrĩhe o kahora kahora. Namba yao ya thimũ nĩ 0704 000 0704 000. Hihi nĩ ũĩ Absa kadi yaku ĩna hinya wa mwanya? Kadi ĩno ya Absa tũkũrĩha bills tu. Eni, ingĩra nduka-inĩ wĩke shopping na ũswipe ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ, kana wĩke transaction 5 thĩinĩ wa app ya Absa. O ũguo tu. Wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 o mweri, kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia jamba. Eno nĩ game changer. Kuma tarĩki 1 September nginyagia November tarĩki 30. Thaka kadi ciaku wega na Absa. 1,000,000 nĩwe yetereire. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. BCLB number 0000264. Share website-inĩ itũ absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Aya vegi Absa ina mũtaratara ũrĩa ngwĩrire ũretwo play your cards right. Nĩ mũtaratara ũngĩkũhotithia gũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca bari na ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nginya mweri 30 mweri wa November. Na kaũndũ gaka nĩ kahũthũ. Wathiĩ gwĩka shopping yaku hũthĩra kadi yaku ya Absa. Wathiĩ supermarket kana petrol station wekĩra maguta, wagũra indo ciaku hũthĩra kadi yaku ya Absa. Kaũndũ karĩa njugaga gagũswipe ũhũthĩre kadi nĩgetha ũrĩhe kĩrĩa wagũra, na rĩu we wahota gũkorwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa draw. Mweri hena 1,000,000 o kiumia hena 100,000 na ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 kana makĩria, kana weke transaction 5 harĩ oro mũthenya ũkĩhĩtũkĩra kadi ĩno kana ũkĩhũthĩra kadi ĩno yaku ya Absa. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa absa.co.ke. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 49 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin.
Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani On. Aya tareke heke uria ndirorio buri eno ri we ya mwana eno waiga ya gutunga mwana maundu meri itago ya gutunga mwana ugo ni kumutungia munyaka kumutunga bururi uyu agirirwo niguo ature wega na ni aciari ma mutunga na noyo mburi ya ngoi tondu no erirutwo rwa gutunga ngoi mundu tarutirwo ri tondu na ndiezia ni na ndirona ndarora andu ngiona tondu ndokiri mulene thiko ithano no ndirutire juga ni ndetunga ndungitunga mundu ni gukirawo no akirawo nago na njere mundu ni thumbi akirago no mundu ndekiraga thumbi rita ria mbere ni kuigirirwo igagirirwo thumbi ukerwo wa mundu no aheo thumbi no na riu ndungigitunga no ni atiriri no wite baba umwire baba tutire twarianira ngoimea ngoima nawe kumba ndarerirwo na mukinginyia haha ndukae kumwira turamucirithia itatekire undu mwega riu ngoimeno ni ngukienda tukirianire na baba na niwo guthinja tondu ino nire nie ngureheire nigetha uthinje urongoreirie nie maundu maria ungienda nduike riu we mwenyewe ndakigia mburi iria mburi ino agia ni akumiariria ciugo ciake agikwiraga we ugu ni akũhota gukuhe ciugo atiri ino mburi muriu niweka wega ni kundehera no ni ndaguthinjira mburi ino turianire na nigetha kiongo kiu giaku giturie maundu maria mega o nie ni ndaguthinjira mburi ino muturire ukwagagirire na tondu kundu guku ni ugutura muriu na niwe ndihokeire kuori uyu mugunda ndukanagie cira ni akwaria miario teo na riria riothe uri haria wagerera ri ugatiga ni hanyoroka gukira uria hauma haria othe ukagera hagirage muno tondu riu uri mundu mugima na ni urakiigua ri umenye arume matihikaga na tondu tahikire ri wagire kuhika nigetha waramie nyumba ino itu umiaramie kugo tukirianira ino tukurianira twirane tutikehithanira uture muriu wina meciria mega ciana ciaku nawe ona ugacionia njira njega ya gwathika baba uyu akeria ciugo ici agikwiraga uguo ri we ndwi nae no kuiniora-ini akiongo uguo ta mumathai no mumathai akerirwo mumathai ndaragia ate ku-interrupt aragia akaga riu akwira ndakwira muturire ukwagirire guku ikare na guku menye we ndukahika miti iria ii guku githaka giki uririkanaga warenga ukahanda ingi tondu nayo ni igateithia ngirire utagakorwo ndio kana ni nginya kuhanda miti no undu wa bata watema uyu ukahanda tondu ndurahanda niwe ndukauge nie ni njakite handira ngi gweko ni gwegaga uguo ni gwegaga uririkanage ici ithaka ni citu na miti ino ndiagire kuhuka ni tondu nayo ni igateithia ngi riria utari kuo matunda ma miti ino ni makarera ciana ciaku na ciugo ici ndakwira iture nawe ngoro-ini ili wandu njuri to rimwe ni ndakaragari twagire wathurima kana athuri mangiamukagire ciana ciao magacira ciugo ta ici njego ni aranjigua makiuga na no mugetekia ria itakundi guku njigua makiuga guku twaga gukona maratwira uguo niki taru ni ni thirika okay harageragira ni ni ngiuga gugu no ni ria njirigite ugatunga andu banjira uguo ri ikunja ciugo ta ici uri ni nyamuno uyu uratwirorera tondu na munyakana ni athikiririo uguo ri ta ni aruti hau umuthi kuma umuthi we unjiroreire ri thiurutie kwira mwana waku uguo ati rieri othe mwaikara thi tikaga ikore kamutigana mukarala thina wega we nturorana kana no kona ni athio kore tire kaithogu athire ai ungiona igoti riu ni muthiu ndakujugagira uhoro tabunyitire hau ni kwenda turikie tondu ni ha bata biui na kiuria kingi turorio no tutie turaria ha ndaguthaitha ndakuanga no kwenda tutarore no tuguka kiuria kingi mundu araturia we kuria gacie kwa mwejerere aroiga ati ithe angimucerera ndangeingira nyumba yake niguo aikaraga nja ati ori arerirwo he mburi niguo ibatie kurutwo nigetha ati ithe no atonye
nyumba yake nä tå gå ka hau nä gå cokeria ciå icio na ciothe nä igä nä cia mĩthemba ĩrĩ sawa good ciå icio ciothe nä tå gå cokia na thengio nä ndå ndå hamwe na ithi mä tambo-inä ya Kameme FM nä ngå gä te horo wa Agripest kuma gwa Kapi ndawa ihotanire gå ka nä kå hå rana na tå tambi na no amå kä re mataro megiä Agripest kå gä rä ra Kapi hotline number na beno kiuria nio kio ndiroria na beno nä kå andå 10 nio ndiretha ndimanengererie mililita igana rimwe kuma gwa Kapi mililita igana rimwe cia ndawa ĩno ya Agripest na beno ya hotline nä kå o rĩu Kameme kayo kamwe Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM mutambo kimenyithio ni Absa riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayo kamuige aya nä ngå gä te ndeto ä no ya insurance nä nä thiaga ĩkaritũha ĩgakorwo very technical no rĩu maũndũ maya no mahũthe nĩ ũndũ wa KCB Bank Assurance ĩ haha nĩ hũthũ nĩ ũkũmĩtaũkwo raithi nĩ insurance ĩragitĩra indo ciaku na maũndũ maku mothe kĩondo kĩmwe gĩa gũkũgitĩra na njĩra ciothe aranĩria na KCB Bank Assurance mũthenya wa ũmũthĩ no ũrie kĩũria gĩgĩkorwo wĩ nakĩo namba ya thimũ nĩ 0711087000 kana ũcere rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya KCB nĩgetha ũtarĩrio ndeto ici ciothe ĩno nĩ rũmbũĩtio nĩ rũhonge rwa Insurance Regulatory Authority na o rĩngĩ ũngĩingĩra rũhonge-inĩ rũu ndakwĩra KCB ĩhonge nyingĩ kana ũhũre namba ĩno ya 0711087000 nĩ ũgũtarĩrio maũndũ maya mothe megiĩ ũtungata ũyũ wa KCB Bank Assurance. Adventure 14, 5 or 10, get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Guku turakwira uka tutirithanie niguo tukuhotithia gukinyaniria kioneki giaku gia gutuika a professional driver. Na nikio tukurumbuitie na ushumi package iria turagutugana 15% discount na Petans Usalama Foundation magagutugana soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tusherere Kiambu Petans Plaza Githunguri Rimuru Rwaka Banana Gashie Wangige Dagoreti na Kawangware. Thimu nĩ 0721328383. Aya o rĩngĩ Agripest kuma gwa Kapi ndawa ihotanĩire gũka nĩ kũhũrana na tũtambi na tũrũgi na no wamũkĩre mataro megiĩ Agripest kũgerera Kapi hotline number kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ndĩroria andũ 10 a mbere ngorwo ngĩmanengereria mililita igana rĩmwe cia ndawa ĩno ya Agripest. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ kĩũria very simple na beno ya hotline ĩno ũkũheo mataro nayo nĩ ĩrĩkũ na ihenya ũnjikĩrie SMS namba-inĩ ya 20014 nĩgetha andũ 10 tũkorwo tũkĩmanengereria mililita igana rĩmwe cia ndawa ĩno ya Agripest nĩgetha we maũndũ mothe ma tũtambi na tũrũgi makorwo matiragũthumbũra. Namba itũ nĩ 20014 hau nĩho gwĩkia message. Tũgũthiĩ na mbere na mũthuri ti wa cira wa Kĩvoi thutha wa mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya marakinya na tũgũgĩkorwo tũgĩcokia ciũria icio ũguo imwe ndagweta na ingĩ nyingĩ na ngũcokerere namba ya thimũ ũngĩkorwo we maũndũ ma insurance nĩ makoretwo megĩtango nĩ ũkoretwo ũkĩigua kamaritũha insurance nĩ kaũndũ kangĩũka gakũritũhĩre ona rĩngĩ no wĩcirie wĩ sawa wĩ protected wega ũkore he kaũndũ taũkirwo na kaũndũ kau rĩngĩ gakorwo nĩ gegũkũrehera thĩna. Rĩu ĩno ya KCB Bank Assurance nĩ raithi gũtaũkwo na nĩ insurance ĩmwe ĩragitĩra maũndũ maku mothe. Rĩmwe nĩ wĩkoraga wĩna ya nyũmba insurance ya ngari wĩna rĩngĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ macio mothe